Mĩhang'o ya gwetha makamishona erũ a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ yambĩrĩirie na ũrugarĩ wa mwanya thengia ya ũteti ũrĩa ndereti ĩno ĩgucĩrĩirie. Ũmũthĩ igoti rĩa gũtetera ihoto cia aruti wĩra nĩ rĩathanĩte mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC Ruth Kulundu ũrĩa warũgamirio wĩra agĩkuruhanio na kũnyitanĩra na makamishona ana aregani acokio wĩra. Itua rĩrĩ rĩgĩkinyanĩrio nĩ mũcirithania Linet Ndolo. Kũringana na igoti, mũrũgamĩrĩri mũnene Hussein Marjan akinyanĩirie itua rĩrĩa ategũkuruhania kamĩtĩ yothe na gũtirĩ ũira ũronania Ruth Kulundu nĩ anyitanĩire na makamishona aregani. Ciikaro-inĩ cia mbunge kaunti-inĩ ya Mombasa, ndereti ya kũihũria ithenya rĩa makamishona a IEBC nĩ ĩtumũrĩte ũteti, ambunge ngwatanĩro-inĩ ya Azimio makĩhĩta kũregana na kamĩtĩ ya kwamũra makamishona erũ ĩrĩa yahĩtũkirio nĩ Senate. Anything which concerns us all as a nation must be tackled in a national manner, not in a partisan manner. Now, it is the background of that that my party leader has made it public that we will not accept a situation in which we take away the gains we have made so far. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa yacabithirio ngathĩti-inĩ ya thirikari mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ thutha wa president gwĩkĩra thaĩri watho ũyũ yendekithirie mogarũrũku wa memba-inĩ arĩa mabatiĩ harĩ kamĩtĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ PSC, LSK, kanjũ ya makanitha ũndũ ũmwe na ngwatanĩro ya ciama cia kĩũteti no kũrĩ Azimio ũyũ warĩ wara wa kwarĩra gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. An electoral process which is controlled by the government or the political party in power alone as against everybody else is in itself divisive. Nĩ ndereti ĩgucĩirie ũregani mũnene kuma kũrĩ ambunge a Kenya Kwanza arĩa mehandĩte na mũrũgamo wa atĩ kũriũkia maũndũ ma gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku gũtanyĩtwo kũrehe iremithia. Kũrĩ maũndũ arenda macenjio mangĩacenjirio nĩ JLAC kũrĩa bunge tondũ harĩa JLAC hena members a kĩana na nĩo maagirire nĩo metĩkĩrire atĩ Parliamentary Service Commission ĩthure mũndũ ũmwe wa mwena wao na ũngĩ mũndũ ũmwe wa kĩ wa mwena witũ wa majority side. No hĩndĩ ĩrĩa rĩu twarĩkia maũndũ maya mothe ndagĩka ya mũico nĩrĩo ũrona atĩ nĩrĩo thaa ici arambĩrĩria kuga atĩ nĩagwĩka maandamano. Ishakuwa sheria na Mheshimiwa Rais hana nguvu ya kubadilisha. Yeye tu kazi yake ilikuwa tu kutia kidole. Bunge ilifanya kazi yake. Yule ambaye anapinga kama ni mwanasiasa na kama ni mbunge alikuwa na fursa ya kuipinga kule bungeni. Na kama mtu anaona kwamba kidogo sheria inakuwa na nguvu ama ina favor mtu mwingine, ina favor sijui nani ama ina favor rais, njia mzuri ni kwenda kotini, si maneno ya kisiasa. Ona gũtuĩka ngwatanĩro ya Azimio ndĩtarĩirie makinya marĩa ĩkuoya mbere ya mũcemanio ũrĩa ũharĩirio kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda mũthĩ wa kiumia, Raila Odinga nĩ arutĩire president mũkana wa kũhĩtũkia kamĩtĩ ya wamũrani. We must refuse to accept. Maana sio kwa sababu ya Raila. Raila atatoka kesho. Raila atakuwa 2027. Koguo tũroria Right Honorable Prime Minister aikare na andũ arĩa athure kana andũ arĩa mangĩhota kũmwethera kura no ti andũ a kũmũhĩngĩca ta Jeremiah Kioni. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.